Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Nĩngwenda kwarĩria Rigathĩ wa Gachagua. Mũthenya wa ira hena video ndĩrekĩte. Kwĩ rũcinĩ ndĩrera Rigathĩ wa Gachagua ũũ: make sure acoka thĩinĩ wa rally ciake ndakagwete Raila Odinga. Nĩkĩ ndĩrera Rigathĩ wa Gachagua ũguo? Tondũ agweta Raila Odinga, andũ ana kũrĩa Nyanza no maigue ũru. Hena mĩario mũndũ akĩaria maigue ũru, and they need them. Kana kũrĩa icio nĩ cirabatarana mũno thĩinĩ wa United Opposition mwaka wa 2027 kana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kwĩ hwainĩ wa ira, governor wa Nyeri Mutahi Kahiga araria mĩario ĩtararĩ mĩega ĩgiĩ Raila Odinga na kũrakana mũno thĩinĩ wa media. I remember andũ arĩa me against United Opposition mekuoya mĩario ya Mutahi Kahiga mambie kũhũra nayo kambĩni kana mambie gũthũkĩria nayo United Opposition. Now, hena ũndũ ingĩenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua. Rigiji nĩ abatiĩ ete andũ a DCP na andũ arĩa me mwena wake, na abatiĩ kũmera ũũ: gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũthiĩ akĩaragia maũndũ ma Raila Odinga. I told you, Raila Odinga is gone and is gone forever. Nimeherie Raila thĩinĩ wa tũnua twao. Rigiji, speak to your people. Mũndũ aria ũru wa Raila Odinga na Raila Odinga nĩ ahurũkĩte, andũ mariugaga we niwe ũmatũmĩte. The same case, Oscar Sudi angĩaria ũndũ thaa ici, andũ maugaga atĩa? Atũmĩtwo nũ? Nĩ must go. Farouk Kibet angĩaria ũndũ mũru thaa ici, andũ maugaga atĩa? Atũmĩtwo nũ? Nĩ must go. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa timu yaku akĩaria ũru onokorwo nĩ wa Raila, remember Raila nĩ arendetwo mũno. Raila nĩ ahetwo gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ ena history nene. Mũndũ thĩinĩ wa kambe yaku aria ũru wa Raila, mariugaga we niwe waria ũru kana niwe ũmatũmĩte marie ũru wa Raila Odinga. Rigiji, eta andũ aku mere mwacoka thĩinĩ wa kambĩini meherie Raila thĩinĩ wa tũnua twao biũ. Matikamũgwete, matikarie ũhoro wa gĩkuũ gĩake, matikauge anga ekaga. Angĩkorwo nginya marie nĩ magwete mũndũ specific, hihi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ODM, matikarie ũhoro wa ODM, nĩ marie ũhoro kwĩ College Junet makamũgweta rĩtwa rĩake, no nĩ meherie Raila thĩinĩ wa tũnua twao. Nĩkĩ? The moment mwagweta Raila, and I told you yesterday, andũ aya nĩ twamabatara mũno, kura cia kũu nĩ twacibatara mũno. Andũ a kũu no mage kũingĩra thĩinĩ wa United Opposition mauge inyuĩ nĩ mũrakenera gĩkuũ kĩa Raila Odinga, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia guoko. Remember, mĩario ĩyo yario matikuoya atĩ nĩ mĩario ya mũndũ individual. Gũkũ twĩka nĩ inyuĩ in general mũrakenera gĩkuũ gĩake, kana nĩ inyuĩ in general ta United Opposition kana DCP mũraria ũhoro wa Raila Odinga. Ĩgũkorwo generalized, ati mũndũ specific egũkua mũrigo, ĩgũkorwo generalized. Toro wa Kahiga kũrathiĩ atĩa thaa ici? Ma generalize makauga atĩrĩrĩ, nĩ Gachagua araria, nĩ mwandani wa Raila araria. Andũ makambia kuga atĩrĩrĩ, nĩ tatũmĩtwo nũ? Nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nona atĩ nĩ mwandani wa Gachagua araria, nĩ mũndũ hakuhĩ na Gachagua araria. Koguo makauga atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ no anga hihi atũmĩtwo nũ? Nĩ Gachagua aria mĩario ĩyo. So eta andũ aku mete mũcemanio, maikarie thĩ, mere marute Raila thĩinĩ wa tũnua twao. Raila is gone and is gone forever. Anathaka game iria anathaka na hau mbere, aneka maũndũ marĩa aneka, mangĩ me mega, mangĩ me moru.
na riu ni mokite magakinya mwisho. The fact is, remember, Nyanza uria etigitwo ya ndigwa thaici matire na kingpin, gutire mundu marorete iguru. So kila mundu anayome thirikari-ini, anayome opposition, they are scrambling for Nyanza. So when they are scrambling for Nyanza, no gina mugekora ni murathi ku akon maria oru wa Raila. Do you think andu anakone makamwitikira? I told you thino video ndekiraira Kalonzo nie twategemera muno thino ndeto opposition agathie kuha andu a Nyanza. Merino yario erathukirie ngina Kalonzo te mutai kaigararire. Kalonzo ni akahota gukinya ku. So etando aku malerie mere oro wa Raila ni muthiru matige kumgweta mamweherie kanuni kao. Na angikoni mekwaria oro wa Raila ni metha boardroom malerie kuo mafange maundu mao noti handu hena andu. The moment wali handu hena andu kwina thimu kwina kamera miario no iri uko internet-ini no mwario mwe hala drawing board-ini muge mundu eka ona ithu andu no hena tumiario andu marakiaria ukaigua andu makiuga he uyu no mundu onake eka miario ekuo nona. But andu ni malirie na ku kundu matekuiguika kundu miario ino eteguthie viral undu ati mugikoyo ne guthukirio ritwa. Gachagua, be very careful. No ya okuhando maundu from now henceforth, be very careful. Still heno nduki ohoro wa kirima botige na guo muno kirima nagi gwitikirite rukorwo we a national leader te oraria maundu marahutia a Kenya othe egetha uhote kuha ngina andu a kuria Nyanza egetha makuiguage. Remember, when we were mundu wa United Opposition na we ni we thiini wa United awe niwe mundu uria we thiini wa opposition, when we main opposition leader as we speak. So miario akuni yathikiririo muno andu me hakwe nawe ni marorwo muno uria marauga. So be very careful etandu aku maririe tondu we Rigathi Gachagua ni uroretwo iguru muno na ni urarorwo ni makiri madu na mundu uria we hakwe nawe aria miario yo ni rwerwo no ritu muno ni andu aria me kania Kenya. So be very careful because you are now opposition leader. Otiri ogetwe nake, you are the opposition leader. So be very careful na utare andu aku memenyerere miario iria maneragia. Guku ni kwa Kikuyu podcast. Moni manyu mariko enyuwe murona atia njira hau thini wa comment section. Moni manyu mariko no aria inyuwe murona. Thank you kama tuna maadhi guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you kama tuna maadhi.